Gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa Nyeri Badminton kuma kaunti-inĩ ya Nyeri na arĩa makoretwo makinyita itemi mbĩtĩka-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ma athaki 50 macemanagia nyũmba-inĩ ĩno ya YMCA o mũthenya thutha wa mĩhang'o yao ya o mũthenya na nĩgetha kũnora ũgĩ wao wa mũthako ũyũ. Irio kĩndũ 15 years ago hĩndĩ ndarĩ na athaki anini mũno no nĩ mathire na mbere na kuongerereka na especially rĩrĩa mokire gũtũkava last time andũ aingĩ nĩ mamenyire nĩ kũrĩ kĩrabu gũkũ koguo rĩu tũrĩ aingĩ biũ. Kũringana na athaki aya thengia wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia rũhonge rwa badminton bũrũri-inĩ, andũ kĩũmbe oro ũndũ ũmwe na kambuni nĩ makoretwo magĩtabania mbĩtĩka citiganĩte. Mũno andũ a colleges mokaga gũ-train nĩ mathiaga tournament cia colleges, but timu yothe nĩ tũhostaga tournaments gũkũ na ithuĩ nĩ tũthiaga tournaments cia open iria twetwo na kũu nja. Tũngiuga long term ya kĩrabu gĩkĩ tũtingĩheana na njĩra atĩ ya gũkorwo atĩ harĩ mũndũ ũgũikara gũkũ tũrĩa tugaga atĩ ũthiaga ũgathaka ũgathũkũma na kĩrabu kĩa badminton. Kĩrabu kĩa badminton tũgĩthaka mũno mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo hobbies. Tarĩu rĩngĩ ĩyo nĩ hobby yakwa. Tarĩu kaingĩ niĩ ndarikia maũndũ marĩa ngwĩkaga ma gũthũkũma na kĩũguo ngĩũka kwenda kũhurukia hakiri ciakwa nĩ njugire mwĩrĩ wakwa nĩ mũritũ hĩndĩ ĩyo nĩyo ngũka ndengere gũkũ nĩgetha hote gũthaka. No na gũkĩrĩ ũguo nĩguo mũthako ũyũ gũkũra, iharo, indo cia mathako hamwe na igithia nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene. Kwaga facilities, tarĩu ngĩrora horo teno twĩnayo haha, horo ya badminton yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna roof igũrũ biũ, atĩ wona da lift shuttle kanyamũ kana tũrathaka nako etagwo shuttle kana akorwo na gĩthako harĩa thutha witũ etagwo shuttle. Shuttle ĩngĩ lift igũrũ ũguo rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ handũ ĩtarahutia rũthii nĩ ũndũ ndĩka interfere na flow yake ya game. Kundi gĩkĩ nĩ kĩongereire na kuga mũthako ũyũ nĩ ũramũkĩrwo na njĩra nene mathukuru-inĩ marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Kĩrabu kĩa badminton kĩa Nyeri gĩkoragwo na andũ kuma mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ arutwo tarĩu cukuru ta Nyeri Technical kana Nyeri National Polytechnic, Kimathi University, kwĩna KMTC, kũrĩ na macukuru marĩa mathiũrũrũkĩirie taũni ya Nyeri. Acio nĩo tũkoragwo tũgĩteithania nao. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.